Twacokereria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ twacokereria na tabarĩra ya ituge thĩinĩ wa mohoro tũgũkorwo tũgĩtarĩria ituge no mũthenya wa ũmũthĩ na igũrũ rĩa macio mangĩ marĩa tũharĩirie marĩa tũgũkũmenyithia marĩ mothe na njĩra ndikĩru. Nĩtagwo mũrũiki wa mũcokio na tũrĩ hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ituge tũraranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Catherine Wangeci ũrĩa nĩ mũtungati wa arwaru arĩa makoragwo hatĩka-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mũtino kana mũrwaru anyitĩkana hinahi hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ thibitarĩ harĩa wamũkagĩrwo ha mbere tiga harĩa arwaru aya angĩ maingagĩrĩra. Mũndũ ũrĩa wĩtwarĩte harĩa hetagwo accident and emergency nĩ agũkorwo agĩtũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa makoragwo makĩgerera na ũrĩa mendaga hĩndĩ ĩrĩa watwara mũrwaru ũnyitanĩre nao nĩgetha mahote gũkorwo makĩmũtungatĩra. Niĩ njĩtagwo Gathoni Wanjihia, no waranĩrie na ithuĩ kũgerera Facebook ya Inooro TV. Gathoni Wanjihia o ũndũ ũmwe na page ya mũriũki wa mũcoki. No tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, kamĩtĩ ya mĩario ya wĩiguano gatagatĩ ka ngwatanĩro cia kĩũteti cia Kenya Kwanza na Azimio la Umoja irenda atongoria arĩa aingĩ bunge-inĩ cia kĩbũrũri na Senate arĩa nĩ amemba a kamĩtĩ ĩyo gũtwara ndereti bunge-inĩ nĩguo marĩa mothe mekwarĩrĩrio magathĩkwo watho-inĩ. Oho ndudu cia atarani amemba Kenya Kwanza na nginya Azimio la Umoja nĩ irĩkĩtie kũmbwo na rĩu nĩ cianjĩrĩirie kũrutithania wĩra na kamĩtĩ ĩyo. Ndudu ici ciĩrĩgĩrĩirwo kũgĩa na mũcemanio wa hamwe wa kũhe kamĩtĩ ya mĩario mwerekera wa maũndũ marĩa ĩkwarĩrĩria. Mwangi wa Maina nowe na riboti ĩno. Amemba 10 arĩa mamũrĩtwo nĩ ngwatanĩro cia kĩũteti cia Kenya Kwanza na Azimio la Umoja gũtereva mĩario ya ũiguano mekinyirie nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas hamwe na andũ 8 arĩa macagũrĩtwo kũmba ndudu cia atarani arĩa megũkorwo magĩtara kamĩtĩ ĩno ũrĩa megũtwarithia na mbere mũtaratara wa mĩario hamwe na maũndũ makonainie na watho. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ aikarĩri gĩtĩ ya kamĩtĩ ya mĩario Kimani Mwana Kalonzo Musyoka yugĩte ndudu cia atarani nĩ irĩkĩtie kũmbwo na rĩu no ciambĩrĩrie kũrutithania wĩra na kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano. We shall be briefing them as much as we have individually briefed our teams. We now want to brief them on what our expectations as a team are to help us realize the objectives that we have out of this dialogue team in the quickest time possible. And therefore, we shall be engaging in that dialogue process, which now formally begins because we have now the 2 technical teams from both sides formally constituted. There are a set of agendas, and it's important they get synchronized. And that we leave to the technical team to be able to provide the way forward. Once that is agreed, I think we'll be on our way. Ndudu ya atarani arĩa megũkorwo magĩtara amemba kamĩtĩ ĩno kuma ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ mũthomithia Nkolu, Linda Musumba, Nick Biketi na Duncan Ojwang. Rĩrĩa amemba kamĩtĩ ya ũiguano kuma ngwatanĩro ya Azimio megũkorwo magĩtarwo nĩ ndudu ĩrĩa ĩratongorio nĩ Jeremiah Kioni hamwe na amemba Adam Zolo, Zaina Abubakar na Lynn Ngugi. Na wamwĩra mĩario ĩno yambĩrĩirie kamĩtĩ ĩno nĩ iguanĩire atongoria aingĩ bunge-inĩ ya kĩbũrũri na bunge ya Senate matware ndereti bunge-inĩ nĩguo marĩa mothe mekwarĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ĩno makũrĩkana na magathĩkwo watho-inĩ. Ndudu ici cierĩ cia atarani hetwo wĩra wa gũthundũra maũndũ marĩa mekwarĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano na kũheana mwerekera ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo. Oho ndudu ici nĩ ikũguũria mũtaratara ũrĩa wahũthĩkaga nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yombĩtwo ya mbere ya bipartisan na kũheana mendekithia marĩa mahĩtũkĩtio. Na rĩrĩ kũrerĩkana kũrĩ na mĩnuguno igũrũ rĩa mĩario ĩno makĩria thutha wa seneta wa Delaware kuma America Chris Coons gũcemania na Raila Odinga. Kamĩtĩ ĩno yugĩte ĩrĩ na mwĩhoko nĩ gũtwarithia mĩario gũtarĩ kĩhĩngĩca o gĩothe. We have also indicated that we are here to engage in good faith in line with our laws and our constitution, and we want to believe we are all here in the interest of the Kenyan people and the Kenyan state. As far as Azimio la Umoja One Kenya is concerned, our teams have been ready, but I think that our friends are also now ready, and we want them to engage so that they can look. As you remember, both sides had their set of agendas, and it's important they get synchronized. Kamĩtĩ ĩno ĩgacokereria cikaro Jumatatũ ya tarĩki 21 mweri ũyũ wa kanana. Rĩrĩ kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano yambĩrĩirie cikaro cia kwarĩrĩria maũndũ kĩhĩri marĩa mendekithĩtio nĩ ngwatanĩro cia Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Akenya marehoka thutha wa thikũ 30 iria kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ gũkorwo ĩtirĩhĩte cikaro nĩ megũkorwo mathundũrĩte kĩhonia kĩa mathĩna matiganĩte ma kĩũteti marĩa magũmĩire bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas gũkũ
muciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kũgena kwa riboti cia Kenya arĩa moirwo mbica cia maitho mao nĩguo maheo mbeca mũtaratara-inĩ wa Worldcoin cioirwo mũgarũ na watho na gũtirĩ kũramenyeka wega kana nĩ ngitĩre kũrĩa iratũmĩrwo ũndũ ũrĩa kana ũndũ itangĩhũthĩka ũru. Ndeto ici iheanĩtwo nĩ mũnini wa komishona wa rũhonge rwa kũgitĩra riboti cia maũndũ ma mũingĩ nĩwe Oscar Otieno na ugĩte ũthuthuria wa kwenjera maũndũ marĩa mena nganja no ũrathiĩ na mbere. Njenga Wambui nĩ atarĩirie riboti ĩno. Ciumia igĩrĩ thutha wa makirima a Kenya kũneana riboti ciao ũndũ ũmwe na mbica cia maitho nĩguo maheo mbeca mũtaratara-inĩ wa Worldcoin. Ndeto iria irathiĩ na mbere na kumbũka nĩ atĩ mĩhang'o ĩyo ĩgĩtabanio ndĩarũmĩrĩire watho. Ili tutengeneze nafasi ndani ya uwanja, lakini kũringana na komishona wa rũhonge rwa kũgitĩra riboti cia mũingĩ Oscar Otieno augĩte thutha wa kwenjera makĩria mĩhang'o ya Worldcoin bũrũri-inĩ ndarĩ na nganja atĩ mũtaratara ũcio ti wa kwĩhokwo na ndũrĩ na ũtheri wa ũrĩa riboti iria ciarogotwo irahũthĩrwo kana kũrĩa irathiĩ. Oho maugĩte atĩ mamenyire ũhoro wĩgiĩ mĩhang'o ya Worldcoin bũrũri-inĩ mwaka mũhĩtũku na makĩmĩrũgamia mweri wetano mwaka ũcio kwa ihinda rĩa thikũ 60 na mongereire atĩ gũcokia mũtaratara ũcio rĩngĩ bũrũri-inĩ nĩ mũgarũ na watho. Ũthuthuria wa rũhonge rũkinyanĩria rugĩte Worldcoin yandĩkithĩtie bũrũri-inĩ na oho thirikari no irathiĩ na mbere na kwenjera kĩhumo kĩa mbeca iria irerĩkana ihetwo makĩria ma andũ 350,000. ili tutengeneze nafasi ndani ya uwanja, lakini riboti ya Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa gũthuthuria thibitarĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ciothe 47 nĩguo kũmenya kũrĩa kũrĩ na mathenya rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kĩrugũrio kĩa mũbango ũyũ, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha augĩte ceceni 15,000 iria igwĩkwo ũthuthuria nĩ igũteithĩrĩria ministry ĩno kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ. Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ aharĩirie riboti ĩno. Kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ ciũkĩte, maobitha ma ũthuthuria ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ megũkorwo makĩthuthuria kũrĩa mekũthiũrũrũka thibitarĩ cia mũingĩ 15,000 kaunti-inĩ 47 makĩrora mathenya marĩa marĩ rũhonge-inĩ rũrũ. This health assessment is going to tell us what are the gaps that we need to fill. Gaps in infrastructure, gaps in equipment, gaps in HRH that we must work on to ensure that if a patient goes through the system, then they are able to get service wherever it is and closest to them. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte riboti iria maobithaya magacoka nayo igateithĩrĩria kũmenya macini iria irabatarwo cia motungata matiganĩte, dawa ona arigitani nĩguo kũbotithia ministry kũmenya ũrĩa ĩngĩgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ. This government did commit to deliver UHC, ensuring that we leave no one behind and no one suffers financial loss because of accessing healthcare. Is going to be data that can be able to stand the scrutiny of time. And it is our belief as a technical team that going forward, we may not need this exercise until 5 years from today if we do it the way we have planned. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kanjũ-inĩ ya Magavana Mũthomi Njũkĩ ugĩte mũbango ũyũ nĩ wa kĩguni kũrĩ thirikari cia matũra amu mũigana mũnene wa andũ nĩ ũrĩa ũthiaga kwamũkĩra motungata maya thibitarĩ-inĩ cia gĩkĩro kĩa thĩ. This census comes at an opportune time when both county governments and the national government are focused on strengthening primary health care services as a vehicle to attainment of universal health coverage. The research assistants, about 500 of them who are going to the field, we wish you well. And we want to assure you that we are relying on the trust that we have for you to give us the very best information that you'll find in the field. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte mũbango ũyũ ũrĩa ũrabũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩ na mwĩboko atĩ nĩ ũkũgacĩra mũgarũ na mĩbango ĩngĩ o ta ĩno ĩrĩa yanagĩrio nĩ thirikari cia nabau kabere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.
Thutha wa gutwirwo gwitwo mundurume umwe kuma kaunti ya Laikipia niarekereirio ni igoti na akainuka mucii. Simon Lokwachwelia kuma itura ria Kinamba mwena wa Sosian kaunti-ini ya Laikipia ya Rugongo ekorire njera thutha wake kunyitikana na mahetia ma kuiya akihuthira hinya kuri mwaka wa 1998 na agituirwo miaka 2 thutha ucio kuria koretwo agitha kihoto na njira ya gucokia cira riko. Kurari na gikeno mucii kwao thutha wake kurekererio kuma njera ya Rumuruti muthenya wa Kiumia, ta uria mwandiki wito wa mohoro Peter Mwangi aratariria. Thutha wa gutura njera kwa ihinda ria miaka 25, Simon Lokwachwelia ndaretikagia maundu maria aracemanirie namo, akiuga bururi ni ucenjetie na gikiro kinene. Mambo yale naona saa hii sio yale naona wakati ile hata simu haikuwa, lakini saa hii nasikia mambo, maana naona kwa TV, naona mambo imebadilika kabisa. Hii area hii vile zinaona hapa haikuwa hivi, ilikuwa tu nyumba ya manyasi ilikuwa imejaa huko. Lokwachwelia arekereirio kuma njera-ini ya Rumuruti kuria akoretwo akigeria gucokia cira wake riko, akiuga oheirwo mahithia tekete thutha wake guthitangirwo kuiya akihuthira hinya mukiriku. Aikirio ngono ri mwena wa Subukia kuria athiete gwetha muiritu mari ndugu, ona gutuika ndamenyaga ngari ire ya mukuite yari ya kuiywo na aria mari nayo umwe wao ali muratawe magithara. Mimi nimekaa tu kwa gari, nilistukia mabunduki, serikali imesunguka hiyo gari yote. Kumbe hii gari ilikuwa inafuatwa na CID kutoka na nyuki. Nilistukia tu hapo. Kaambiwa hivyo bila ulivyo. Nikashukua mkono na nikatolewa. Kutolewa kaingizwa nikapelekwa mpaka station. Amekuwa jela kwa zaidi ya miaka 20, ambayo kwanza alifungwa kwa sababu alihukumiwa kunyongwa kwa makosa 5 ambayo yalikuwa najumuika pamoja, na baadaye ikaweza kubadilishwa kukuwa ni kifungo cha maisha kwa makosa yote 5. Ona gutuika ni acokire akinyihirio kiho giake nginyagia miaka 35, Lokwachwelia ni ahotire gwitetera na ararekererio, itua riria riamukitwo na gikeno kinene ni andu a nyumba na arata. 35 years kuanzia mali ambapo nilifungiwa siku ile. Na haiku unajua robbery wakati hiyo haikuwa na kitu inaitwa remission, tunahesabia usiku au wangapi. Usiku ni moja na inahesabiwa hivyo. Amefika mwisho wa kifungo chake na tunamruhusu kwenda nyumbani. Kama familia sisi ni furaha sana. Tunajua saizi kama tutasaidiana na kila mtu yote, ukiangalia nyanya wetu, wajomba, sisi kama mwenye tunamuita mjomba na watoto wao wadogo wote, kila mtu anafurahia sana. Munini wa murugamiri wa njera ya Rumuruti Justus Akanyinya augite muohwo ucio acenjetie migendere yake na riu kuria muingi kumuyukia tomwe wao. Simon Lokwachwelia aingirire njera no thutha wa kuohwo kwa ihinda ria miaka 20 thutha wa kuonekana na mahitia ma kuiya kia hinya, na riu ni arikitie kurekererio njera, riu akihingura fairo njeru muturire-ini wake. Ngiribotera Inooro TV kuma njera-ini ya Rumuruti guku ni kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Kugena kwa family ya mwanake umwe kuma itura ria Githima Thika kaunti-ini ya Kiambu nirakinyira kihoto thutha wa mwanake wao kuhurwo ni afitha wa borithi na kugurario uru gukirikana aregire kumuhe ihaki ria ciringi 100. Martin Mwaura Mwangi uria uri nduka ya ndati itura-ini riu arauga erire afitha ucio wa borithi ati ni kumwethera ciringi icio 100 iria etitio, no amwira ni kumwethera akimuhura na kumuguraria uru. Kuri na ihoru itura-ini riri ria Githima mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu thutha wa mwanake uhingurite handu andu mathiaga guthaka na kwiruta guthaka muthako wa ndati kuhurwo ni afitha wa borithi na njira muingi urauga ti ya kihoto. Martin Mwaura ni mwanake uri na ruo rwa ngoro na meciria thutha wake kuhurwo uru na muti uria akoretwo akihuthira guthie naguo thutha wake gukorwo na mutino ungi wa barabara hau kabere. Nokite haria hakwa ndati-ini kindu thiku ta 3 thiru akinjuria kana ndati na marua, ngimwira ni beginners mathaka ndati ino, no akinjira aiko ni beginners ri we ngurira cai atina thina, ni ngimwira ahure patrol acoke baadaye ni kumugurira ca. Afitha ucio wa borithi uria kurerikana wari muriu ni athire make, no thutha wa thikũ 3 akigira mbeca ciake, no rita riri okire na marakara.
andu nyamutu mai walking stick tando kurwa ne kune kudeigwa wega niguo aningire ngegwa thi akininga ringi na ringi niguo mutumia wari hau uguo haha githima niguo augire aria mari ho makimunyita ngihota kura Mwaura hota kura athire kwao na riria nyina onire nguraro iria ari nacio akihurira ario nyina na Mwaura niguo mamutware thibitari. Mutwe wakwa ni muguthe maita matatu ina ni ndumu ithatu raini ithatu gutu na magego maya no nginya maruto ndona gutura koimbite na magego na guku na kuguru guku bado kuria kuneku ni arenjekiria injury ingi. Muingi wa itura uri na kimako matekumenya kana gikota giki no kihanike ringi uthuthuria murikiru ungia gutafanio na afitha ucio wa borithi atacokirio makinya make watho. Gwiciria muraia akoragwo aikarite o uguo atari na kindu gia kwigitira no muthigari ni akoragwo ena hinya to ni akoragwo na mucinga na mucinga ucio ri niguo uhoti wake wangiko mundu ucio ni aramukiria hinya no ti gutuika ati anyita mundu ucio ni kuhura andu ni mamakitio ni uhoro ucio itura iriri na undu ucio ni ubati ni gukinyukiria ikinya tondu maya ni maundu maria maronekana thiini wa itura riri guku thiini wa itura riri ria Munyu twina police station ni ithatu na twina njera njiganu cia thigari kunyita andu itu na kumekera hau no ti kumahurira bara na kwenda kumoraga barabara-ini. Mwaura ni ahurire riboti ceceni-ini ya borithi na riu arakinyira kihoto gia gutungio nguraro aterigirire na OCPD wa Thika irathiro augite ni manjitie uthuthuria. Ira ndi turathire twa report case yo borithi na ndirathire ko fresh treatment thibitari no ni kwenda kumenya muthigari ucio niki ajuragia kana ni cayure ndamwirire ahure patrol ndamumire akiuga akikira garage kana niki giatumire ahure. Ripoti imeandikwa statement kadhaa ile yake na washahidi kama watatu wameandikiwa, amepewa P3 aende hospitali, so tunafanya uchunguzi tujue ukweli na mtu akipatikana na makosa atapelekwa kotini. Kwa ihinda riri Mwaura arahonia nguraro iria ari nacio na mwihoko wa gucoka nduka-ini yake ya ndati ihoya riake inene kwa ihinda riri ari ategi kota giki gitikahanika ringi. Tukiuma mwena ucio wa Githima turi kuu kaunti-ini ya Kiambu muingi wa icigo iria ciirega kwamurwo na gutuo sub county thiini wa kaunti ya Kiambu marahea commission ya ithurano na mihaka IEBC kugaya icigo ici ta icigo cia ubunge niguo magie na atongoria a kumarugamirira. Kimwe gia icigo ici ni ndeia kuria marenda kuongererwo icigo cia wodi kuona thirikari neregete kugayania matura maya na makaheo atongoria ao a wathani wa matura. Woige wa andu na wari wa gicigo kia ndeia niguo watumire gicigo giki kugaywo ni thirikari na gutuo sub county kuria kigaitwo icigo igiri nene na matura mugwanja ma wathani wa matura kuria matura maya mahetwo utongoria wa wathani wa matura. Tukoragwe twina constituency itu iretwo ya ndeia tondu andu no maraciarana population no iraneneha ni tuongererekire na riu no twende ona ithuĩ twirugamie nigetha utungata matura-ini uhote gukinyira nginya mwananchi wa kawaida uria hasura uria withi kianda uria twereirwo nigetha ahote gutungata uria kwagiriire. Kuma kuri gicigo kia ubunge kia Limuru ndeia yaturirwo na kwendekithio kuri komisheni ya ithurano na mihaka IEBC gutuo onayo gicigo kia ubunge mihaka ikirorwo keri no riu aikari guku marenda gwaturwo icigo ithatu cia wodi kuria athuri atongoria macihete maritwa na nikio turenda kwihoya thirikari inde maragaya boundaries matuhe matura matatu itura ria kuria Mukoma na Ndeia na Thigio nigetha tugie na arugamiriri a wodi nio MCAs hindi tukona githurano gia giuka gia 2027 tukona represent tukakona tukirugamirirwo matura-ini maitu na njira yagiriire. Ndeia ena wodi imwe tu tungiho wodi igiri kana ithatu no tukene muno nigetha maundu maria mothe nigetha utongorio kuhakwiriria andu na wira wothe urutike wega. Wona gwetikirika aikaria ndeia ni marihotaga kwamukira igai riao ria kigina kuma kuri thirikari na kurugamirirwo wega kuringana na uingi wao kuona kwa ihinda riri ni gukite ageni aingi aria magurite ngundu na guikara guku
kuona nĩ gũkuhĩrĩirie mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa aingĩ marutaga wĩra makĩinũkaga. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa ndĩia gĩtaragwo ta kũrĩa kũmagaru mũno, na ũguo thirikari ĩkoragwo na tabarĩra cia kũgaya irio cia ũteithio, nao atongoria makĩgeria kũng'ethanĩra na moritũ marĩa makoragwo gũkũ ta ũtambia wa maĩ matheru ma mĩberethi, waki wa barabara na kwarahũra gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. IBC yetĩkĩra gũtũhe wodi ithatũ cia ndĩia no tũhote gũcihe marĩtwa na athuri a twĩnao nĩ tũkamenya ũrĩa tũgaikara thĩ tũkaheana wodi kũringana kũrĩa yumĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ndĩia kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kamĩtĩ ya kũramata marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Kajiado nĩgĩte na gĩikaro gĩa gũthondeka mĩtaratara ya kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgendi gĩcigo-inĩ kĩu. Kamĩtĩ ĩno yombirwo nĩ Governor Ole Lenku thutha wa President kũheana mwerekera kũrĩ kaunti iria irĩ maũndũ ma kũgucĩrĩria agendi ĩta njĩra ya gwetha na nginya kũmenyerera na gũkũria maũndũ macio. Karo Kinyugo Mwaura arĩ na riboti ĩno. Kamĩtĩ ĩno ĩtongoretio nĩ Minister wa Mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kajiado ĩrauga ũmwe wa maũndũ marĩa ĩrarora nĩ ũrĩa nyanjara cia nyamũ cia gĩthaka iria irigicĩirie kaunti ĩno cikũgĩa na waraganu mwagĩrĩru. Nyanjara ici arĩ cia Nairobi, Amboseli, Tsavo na Masai Mara. We discussed broadly the areas that we think are going to form the corridors, the animal corridors. We noted in the meeting that there are some gaps within the connectivity between the group ranches, and therefore we have scheduled another meeting primarily to come and bring on board the officials of those group ranches and other key stakeholders. Oho nĩ makorora ũgai wa cieni iria inyitanĩirwo nĩ ndũrĩrĩ, amu ũgai ũyũ kaingĩ ũrerĩkana ndũrarũmĩrĩra mũtaratara wa gũtigĩria nyamũ cia gĩthaka cieni, amu aikari maracioya na gũcihũthĩra gwaka na kũrĩma. One key area of concern to us is SLNK, the former SLNK group ranch, because that is where we are seeing a lot of dynamic development, and there will be a report to be generated by the NEMA, and after that we will be able to come with a way forward on how we can be able to arrest the situation. Kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ ĩrũgamĩtie ũgai wa mĩgũnda icigo-inĩ iria cirahutania na cikaro cia nyamũ na oho wenji wa ndobori. There are quite a number of people that think that they can buy land and do whatever they want in Kajiado. It's important that they realize that now there is a document to comply with. Our fragile rangelands require that land use is restricted. Mũcemanio ũyũ ũrehete hamwe abithaa kuma kaunti ya Kajiado, rũhonge rwa NEMA, rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka hamwe na anyiti itemi angĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Na riboti ĩyo ya Karo Kinyugo Mwaura tũkwamba twĩkĩrie o hanini tu. Wona twacokereria icino imwe cia riboti iria tũracoka nacio. Na tũgĩcokereria ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Ituge tũrakũngũĩra mũtungati wa arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ Catherine Wangeci. Tuguk tugul ko kimi komie. Ak anendet ni kwawech. Is Kalenjin your language of the heart? Kerkonyekuk. Then we have a sweet surprise for you. Wow, kimnatetab chomyeto. Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mune sikiun cheptangung nemingin asimakiker. Mamache inye, mamache harusini, ako mamache kaingwong ine. Kaiker, aibun kakokachi weringung koi. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Tai, only on Viusasa.
Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Nĩkĩo rĩu gũkũ kwa Maonaras Limited tũkũhũthĩirie ũhoro makĩria tũgagũtwara mũgũnda oro mũthenya. Tũgacoka tũgakũrehera project njerũ Naikuru, Nyahururu, Joska ona Matu. Tũgacoka tũgakwĩra wĩna 50,000 no anjie kũrĩha mũgũnda waku. Tũcerere wabici-inĩ citũ Gatkim Complex gorofa ya kerĩ kana Thika Victory Plaza. Tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Dakuri waigua mugambo wa gaka ukamenya ni Top Care tugitinangia mathogora ma migunda. Riu guku turi ni Joska mugunda uria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only. Toiga 295 peke yake. Guku turi Joska na kuwa Juja Phase 46 ni 595,000. Migunda ino tukuirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega. Tucerera Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Roiro Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Roiro Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kambuni ino muri iruta wira wa guthondeka mathabuni ma gwithamba ma kuhura nguo ma mithemba yothe. Matirio yendekaga muno ni maguta na maguta maumaga he maguta ma kuria. Riu ukigura maguta na nja ukithondeke thabuni ukithondeka bia, koguo no muhaka uthondeke maguta ma kuria ke ya tigara ugathondeka thabuni nakio. The Great Oasis Gardens kuria na nyukie na ngondo ino iri ndeka 12 tu kuma Sidamo. Ugienda half an acre, ugienda 5 acres, twite otha ici 0790 300. Twacokereria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitania na ithu. Tugithie na mbere ruhonge rwa ukui ni rutafanitie kigomano kia mbere na atumia aria me ruhonge-ini rwa miako kuria mahetwo kanya ga kwiiturura moritu maria makoretwo magitunga wira-ini uria kaingi ugwetanagio na arume. Akiaria kigomano-ini kiu Minister wa ukui Kipchumba Murkomen augite ihinda na ikinyu thirikari icenjie mikire ya maundu na kandarathi nene iria kaingi ikoragwo ikiheo arume thiini wa ruhonge rwa kui. Imwe ciacio riu ni ikwanjia kuheo atumia itanjira ya gutigirira ona kambuni ciao ni irakura. Jenga wa Wabui ena ripoti ino. Wabici-inĩ nene cia ruhonge rwa kuramata barabara nene bũrũri-inĩ Kenya nĩkuo kĩgomano kĩa mbere kĩa atumia arĩa me ruhonge-inĩ rwa waki gĩtabanĩtio makĩheo kanya ga kwĩiturũra mamwe ma moritũ marĩa makoretwo magĩtũnga. We are open. We want to discuss our issues, our challenges, so that then we can start creating a roadmap for how we can increase participation for women in our industry.
We also hope that one of the outcomes of this day is to start a mentorship program. It is important to note that women comprise of less than 10% of accredited site workers and supervisors in our construction industry. Further, less than 8% of the professional engineers constitute of women. Wagi wa kuheo mieke eiganaine na arume ni umwe wa maria minista wa ukui Kipchumba Murkomen augite unete kambuni nyingi cia atumia guoko. My ministry, and I'm sure the agencies have told them, must give contracts to women who are women. You know, we know that there are men who have registered companies as women companies. A report released in February last year by Delberg puts the women in construction at 3% artisans within the country. The report shows female engineers registered by the Engineering Board of Kenya is at 7.3%, female contractors at 15.5%, and female quantity surveyors registered at 17%. Globally, only 13% of all construction companies are owned by women. You see, it's not a Kenyan problem, is it? Ohogete thirikari ni kugathika mitaratara ya gutigirira kandarathi nene ruhonge-ini rwa ukui kiheano atumia aria makinyanĩire ikero ona matiritigagwo thutha toria gukoretwo hau kabere. We do not want our companies to say they have qualified to give contractors, to give women contracts, but the contracts they have given women is supply of tissue paper, pens, and stationery. We want women to be given real work to construct bridges, to do roads, to maintain roads. Are we together? And we don't want also women to be given roads in the periphery. Oho ni moritie mwana wa muiretu agetigire gwika kothi cia miako tondu kaingi igwetanagio na arume makiuga ni kothi ina thoko akiria kuri mwana wa muiretu amutie ingi ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wabui. Riboti-inĩ ya ituge ũmũthĩ maita maingĩ rĩrĩa kwagĩa na mĩtino ya mĩthemba ngũrani ta ya barabara kana mwaki, rũhonge rwa gũtungatĩra arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ thibitarĩ-inĩ iria ikuhĩrĩirie harĩa mũtino ũcio wahanĩka nĩruo rũkuaga ũritũ ũcio. Catherine Wangeci ũrĩa tũratambũra ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ituge akoragwo mũhari-inĩ wa mbere kwamũkĩra arwaru ta acio, rũhonge-inĩ rũrĩa aratũtarĩria ũtarĩ na wendi wa kuma ngoro-inĩ ndũngĩtorania tondũ hau nĩho hakoragwo harĩ ũtiganu wa gĩkuũ kana muoyo kũrĩ mũrwaru. Catherine Wangeci agucĩrĩirio guthomera wĩra wa gũtungata arwaru nĩ mami wao, no itua rĩa kuongerera mathomo nĩguo atuĩke mũtungati wa arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ rĩu nĩwe wetuĩrĩire. Nĩ ndendire kũruta wĩra wa gũtungata arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ nĩ gĩtũmi nĩ tondũ statistics iratuonia atĩ arwaru maga gũtungatĩrwo o thaa icio makinya thibitarĩ kana nĩ ta accident magĩa maga gũtungatĩrwo within mathaa marĩa mabatiĩ gũtungatĩrwo nĩ macokaga kwaga gũtuĩka nĩ tuge mwĩrĩ ndũcokaga harĩa ũngĩkorwo warĩ matanagĩa na mũrimũ ũcio. Koguo nĩ ndendire mũno ngĩigua ndĩna wĩtwa wa gũtungatĩra arwaru ta acio nĩgetha tũgerie kũmacokia mũtũrĩre-inĩ wao wa o mũthenya. Ona athomete na akagĩa na ũmenyeru wa wĩra ihinda inene, arauga rũrũ ti rũhonge rũhũthũ kumana na ikĩro cia mĩtino kana ũgwati wa mĩrimũ ĩrĩa arwaru arĩa mamũkagĩra makoragwo nayo. Ndĩ mũtungati wa naihenya kana emergency wa ũndũ wa mbere nĩ atĩ ngoragwo njetereire kĩndũ gĩothe na ngoragwo ndĩharĩirie mahinda mothe. Gĩthomo kĩrĩa tũthomete nĩ gĩtũthomithĩtie atĩ mahinda-inĩ macio niwe ũrũgamĩte gatagatĩ ka mũrwaru ũcio na ikinya rĩu rĩngĩ.
nĩ kuga the next step nĩ tondũ nĩ ũbatiĩ kũmũtungatĩra umenye mũrwaru ũcio aumana na nja ndũĩ kĩrĩa kĩamũkora ndũĩ kĩrĩa na rĩngĩ ndararia. This is Kashoti, Catherine speaking. Haha hakoragwo harĩ ũtiganu mũnini mũno wa gĩkuũ kana kũhona ũndũ ũrĩa Wangeci akoragwo ataũkĩtwo wega no akĩharĩria atĩ ũndũ o wothe no ũhanĩke. Gũkoragwo na mũrwaru ũngĩũka na akue orĩo ndauma mũrwaru, koguo nĩ ũndũ mũritũ mũno harĩ family. Gĩkuũ nĩ gĩtũgiaga mũno na nĩ tũcokanagĩrĩra ta ithuĩ tũkeyũria atĩrĩrĩ nĩ atĩa twĩkire ũtarĩ nĩ atĩa twĩkire wega nĩ atĩ nĩ hatũ tũtaneka wega nigetha ona mũrwaru ũcio ũngĩgoka rĩ twĩke wega makĩria. Na gũtekũmakania ũritũ ũrĩa tũnganaga naguo mũthenya ũmwe no akoragwo na hinya wa kũroka nĩguo ahũthĩre ũũgĩ wake kũgeria kũhonokia muoyo wa mũrwaru wĩ hatĩka-inĩ. No mũhaka ũkorwo wĩ mũndũ ũreciria na ihenya tondũ mathaa marĩa ũhetwo o mũrwaru enamo magũikara handũ haha ti maingĩ, koguo no mũhaka ũkorwo wĩ mũndũ ũreciria na ihenya mũno nigetha ũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Ũndũ ingiuga njũkagĩra ngauga ndingĩenda gũcemania naguo nĩ tuge especially nĩ ciana cioka haha twana tũnini tondũ nĩ tũtaraga tũkona mwana ũyũ rĩ angĩkona kahinda ga gũkũra wega nĩ agũkinya nginya mĩaka 80. Rĩmwe Wangeci arauga nĩ matũngagio ciugo ndũrũ nĩ andũ a bamĩrĩ cia arwaru na kĩrĩa andũ matoĩ nĩ atĩ onao nĩ matigagwo na ũritũ ngoro-inĩ rĩrĩa mwana bamĩrĩ ĩkĩgirĩka nĩ gũtigwo nĩ endwa ao. Marehagwo me ũrĩa mahuana, koguo nĩwo mũthondeke ahuane ta mũndũ na ndikoragwo mbica hũthũ nĩ tũthumbũraga mũno, koguo tuonete gĩkuũ ũmũthĩ na rũciũ rũu rũngĩ rĩ nĩ twambaga kũigwo ka mwanya nigetha tuheo counseling na twĩrwo ti mahĩtia maitũ mũrwaru wakua tondũ rĩmwe nĩ twĩcokaga kana nĩ nitanahota kana nĩ nitarĩ na mathomo kana nĩ tũheagwo na ithuĩ ũtungata ũcio nigetha tũhote gũkũpa. Kaingĩ nĩ rĩrĩa Wangeci agĩaga na ũhotani ũrĩa ũtũmaga amenye nĩ ararehe ũtiganu mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ o wothe wagerera moko-inĩ make. Ngĩthura gwĩka nursing ĩno especially emergency ndendaga atĩ mũrwaru akiuma haha rĩ nĩ mũkenu, andũ ao makiuma haha rĩ nĩ akenu na nĩ kuona mũrwaru ona angĩũka ahuana atĩa atĩ nĩ okĩra na nĩ athiĩ nĩ tuge ta ICU na nĩ okĩra na nĩ athiĩ ward nĩ umagara nĩ ainũka na magũrũ make mũciĩ. Ũcio ũndũ nĩ ũtũheaga gĩkeno nĩ gũkorwo nĩ kũmenya atĩ nĩ twaheanire our best. Akĩroka wĩra o mũthenya akoragwo ehotorete kwĩrutanĩria amũkĩre arwaru arĩrie andũ ao wega na atungatĩre mũrwaru na hinya ũrĩa angĩhota nĩguo ndakamandĩkwo marũri marĩa rĩmwe maheagwo atungati a arwaru nĩ ũndũ wa ũrĩa matungatagĩra arwaru na andũ ao. Anga kwĩ hĩndĩ twekĩtwo gĩkabu-inĩ kĩu ithuothe na ndingiuga nĩ gũtirĩ matarĩ ũguo me rude no nĩ njuge atĩ nĩ tũcokanagĩra hĩndĩ ciothe na tũkeyũria atĩrĩrĩ culture itũ nĩ kĩ? Gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo wĩ gĩtanda-inĩ gĩkĩ kana nĩ niĩ nurse kana nĩ mũrwaru ũcio wĩ hau. Rũhonge rwa ũtungata kũrĩ arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ no rũthiĩte na mbere na kwĩyenjera mĩri gũkũ bũrũri-inĩ na Wangeci aroria atungati aingĩ a arwaru merutĩre rũhonge-inĩ rũrũ nĩguo manyitanĩre kũhonokia mĩoyo. No tũrathiĩ na mbere na kũruta andũ na nĩ tuge ku encourage nurses arĩa angĩ mathiĩ mathome emergency tondũ emergency medicine nĩyo ĩrehaga ũtigithũkania wa mũrwaru ũrĩa watangĩkirwo thaa icio na ũrĩa waigwo kahinda karaihu nĩ ĩrehaga ũtigithũkania mũtũrĩre-inĩ wa mũrwaru. Tabarĩra-inĩ ya Ituge tũgĩtambũra Catherine Wangeci ĩjĩtagwo Gathoni Wanjihia. Na tũgĩcokereria
timu ya atumia ya mubira wa volleyball kwihariria kunyita itemi mbitikaine iria ikahanika Cameroon. Negwa mena project teacher eretwo Eastern Breeze. Nitweki nyiyo kuo. Ika Brito Homes mena ngudu thaka tiago. Ni nabe ine fasirire. Na ino ni phase 1. Kwena 2 na 3 siroka. Jetagwo Paul Waiganja. Goku ni Jos Kamala. Na kuonio broti ni o muthenya. Thogora ni green magana mana ma 80 o hamwe na marihi ma title fee. Twena open day. Mweri 2 mweri wa kenda niguo wigwatere broti yaku. Kwa horo makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Rico Homes, a touch of fulfillment. Jitago Beti wa Maina umandirepo Muranga County Muranga mogaga betie sawa ne mwako mwe kumadwa Muranga mahekura na roligede mashokeria gatho maria tuhoteto gukoro tugika wa mbere tukoretwo tukinyitire kudishia tumia beo jethe ne kudishia ndo mawathe na kigina matarashokia negetha mahote gukuria biashara ciao ne tukoretwo tukiheana matangi mashukuru-ini makanitha-ini na public institution ne tuhoteto gukoro tukiheana kigina kia basari na tuheanite basari makiria milioni 8 kuri over 1000 kids cia thukuru cia ndo Muranga ne tuhoteto gukoro tugithondekera ndo mathoko na stalls negetha tuhote kunyitira biashara ciao makiria ni turanyitanira na inywe social activities na tugakorwo tugitugakorwo itwothe ya Muranga na mirikiti negetha tumanyitirire ndimuhoe na gitio muthie na mbere na kunyitirira andu a Muranga Beti Esawa Goko kwa Alpha Mabati, we customer witu we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magi kiro kia iguru. Edito ria muhigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati, iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ninde yagucaragia thiete bengi ciothe ngerwo garanta nduri waka ko ndi ndiagicemania na kambuni yetagwo Pinai International Group wina burotire maragwakira nyumba kure ndukanjire batari ukorwo na title deed ikiri haha allotment letter ana share certificate tieho ndoka nguri nyumba manja kije ndino nyumba ni yako ndio magwakire ndirari ya 30% makoya 70% kinyambia kile tugizane meha ya Parkland Laxcon building ona wewe na proti na no wende tugwakire riu tuhurire thimu kwitukira namba eno 0720 000 076. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukirwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitu makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nito created a conducive campus environment. Muciari kiraniro gitu kuri we ni ati ni tugwika o uria wothe tungihota gutigirira mwanake kana muiretu waku ni arugamia muturire-ini. Shamba ni title. Nayo kabuni iretongoretie hari uheani wa title deed niyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Ni maragwitira Malindi Precious Gardens project irenda eka 25 kuma Malindi Town na kilomita 2.5 kuma Marereni o hakuhi na iganda cia Ken Salt na Malindi Salt. Thogora wa broti ici ni ciringi 120. Oho mena Matu Ayana Gardens ndagika 15 kuma Matu Town. Ni broti cia 50 by 100 na thogora ni ciringi 260 cash na ciringi
ciringi 280 na installment. Mathogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makiria hura thimu 0718004455 kana utucere Ruiru Tauni, BD House, third floor, Golden Dreamsland and Properties Limited. Your home, your comfort. Ndirametekia tweka uthuthuria tuone mwena mahitia tukumunyita inyueri hirira maundu maritu hamwe no ri tungega kwa adjust uria tuikaraga ri maundu macio nicubio kuongagirira cai-ini tugakwamukira orege mitambo-ini riu tuthie iharo-ini gukana kuo Minister munene Musalia Mudavadi ni arugoreti mathako ma kambuni cia mai guku bururi-ini Wasco maria marathakirwo kure kaunti-ini ya Naroko. Musalia uria uma hamwe na Minister wa mai Alice Wahome hamwe na atongoria a kaunti ino ni oretie muingi wa guku kumenyerera maria maturigiceirie niguo kunyihanyihia uthukangia wa riera. Athaki makiria ngirimo nio mekunyitite mathako-ini maya kuria gukorwo na mathako matiganite ta ndati, mahenya, chess, volleyball gatagati ka mithako enge. Sports also promotes cohesion and team spirit among the water and sanitation sector employees, which is in line with the overall objective of Wasco Games. Water and sanitation are at the core of sustainable development, and the range of services they provide underpin economic growth and environmental sustainability. I urge all participants to embrace this year's theme and remember water remains a unifying factor, more so for a county that has had some conflicts before, like the county of Narok. As the host of this year Wasco's Games, we have been training hard and our determination is stronger than ever. So get ready to eat our dust as we bring the heat and give you a run for your money. May the best team win. Timu ya atumia ya mufira wa volleyball Malkia Strikers ni ambiriirie mehaririria makihitaitano kia mwaka uyu maria marahariririo ni ngwataniro ya mufira wa volleyball ya Africa. Matongoretio ni murugamiriri wa timu ino niwe Masimoim. Athaki aya mena mwihoko ati ni makahotana kora ni makoretwo makihariria kuigana. Kihitaitano kia mwaka uyu gigathakirwo bururi-ini wa Cameroon kiharo-ini gia Palais Polyvallet. Mazoezi imekuwa poa. Since to left to Kenya, tukaenda Morocco for some weeks, then tukaenda France. Timu imekuwa poa, hakuna so far anything kusema kitu mbaya. Players wako focus kwa sababu wanajua ndio championship peke yake ya kupeleka timu mpaka Olympics. So kila mtu ako ready, mliona mazoezi vile iko, psyche iko juu sana. Na believe even the new players wala wameingia kwa team, wamegel, so hatuna problem yote, ni sisi tu nini kumalizia nini championship. Friendly match imesaidia sana. Tulianzia Morocco, tukakuwa na 2 friendly matches. Tukaenda France, tukakuwa na friendly match na Mexico, and then after the Challenge Cup tukakuwa na friendly na Vietnam. Imetujia na ikatuonyesha place tuko na mistakes kwa sababu the more tuna train peke yetu hatutajua challenges ile tuko nayo. Timu itiganite cia cukuru cia muthingi na igunikire na tafarira ya ngwataniro ya mufira wa maguru bururi-ini FKF ya kumanyitirira ukuria taranda ciao mathako-ini. Akiaria hende ya gutuga ahotani a mathako ma mwaka uyu cukuru-ini wa anake wa Kisumu, President wa ngwataniro ino Nick Mwendwa augete ni mekunyitanira na arutani gutigirira arutwo aria mari na taranda mathako-ini ni manyitirirwo na kuhurwo njeki. For Kenya to go where we want, we have to invest at the bottom of the bottom. The primary schools are 23,000 in Kenya. That is where we will invest. That's where we want to pick the best. So Football for Schools program by FIFA is meant directly to invest in this. That's why we are here today.
to fet the winners, to award the winners, but also to begin the program in the next 30 years that will pick the best kids in the primary school programs who will go on and play for Kenya in the next 20 years, 30 years to be here. This is the most important program you can ever do. Kogena kwa timu ya mufira wa volleyball ya Mwea nehorete timu ya Gacoka seti igere gwa kifugu betikaine iria irathakirwo kiharo-ini gia Kirogo ya kaunti-ini ya Kirinyaga. Timu ya Kagio nayo ikihura timu ya Murang'a seti igere kwa imwe wa ligi ya Kirinyaga volleyball mtaani. Athaki a volleyball kaunti-ini ya Kirinyaga makoretwo makiuria manyitwo mbaru ni thirikari niguo gutwarithia muthako uyu na mbere. Haya, uguo niguo maundu maikaire kure iharo-ini hari kiuria nguretie Gathoni haha ni arega gucokia kiuria kiu gicokeria haha athakaga muthako uriku wi high school. Athakaga volleyball no ndiomire nyumite nja wa cukuru. Gutira makania bata ni ukorwo ni muthako wa volleyball wathakaga no anyitaga itemi hari mithako ya cukuru. Haya, egio muno Gathoni athakaga muthako wa volleyball. Hau niho tukinya muthia mohora maito ma muthenya wa Jumatatu ma Inooro tha ithatũ cemania rĩngĩ muthenya wa rũciũ kumana na mathaa mwerekeri witũ atũrĩkie ihenya nĩgetha tũgũtige na tabarĩra ya wonjoria no thundũri tucemanie rĩngĩ rũciũ thĩinĩ wa taũkĩrwo kiumia gĩkĩ nĩrĩo magavana maracemania gĩikaro-inĩ kĩa mwanya kĩrĩa macemanagia o mwaka devolution conference kĩrahanĩka kũrĩa mwena wa Eldoret thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu koguo muthenya wa rũciũ iyo ni ucio niguo nduria tukarongoreria horo wigi thirikari cia matura yana utuko mwega tuma hamwe na Wangari wa Macharia ari mumemerekia witu na uthiomi rutauri na njira ya ciiko karo anjira ni njaririe muno koguo ni ngutigira hau utuko mwega na ni njitagwo Gathoni wa Njihia ngakwendithĩria utuko mwega. Gatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umothe na kunyita ugeni thiini wa tabarira ya wonjoria na uthunduri ngwiraga ndi mwonjire na mbembe ng'ang'a wa njira ni makinya mathaa ma gutonya thiini wa thoko atugetie uria biashara irathii na mbere ikigariuraga mbere ya ngwirite kuria nguceretie muthenya wa umothe nyambe thome ndumiriri cigana ona hari he SMS yakwa ya 22488 undu mwe na hari ha Facebook ya Ng'aci Njoroge na ya Inooro TV. Undu wa mbere ni muthuri ugwitwo Anthony Mbogo uria akoragwo ari OCPD akuria mwena wa Kasarani geithika muno muthuri ni ngatho ni tondu wa utungata waku kuria mwena wa Kasarani. Asante sana. Bishop Gatimo uyu ni wa kuria kanitha-ini wa Apostolic kuria mwena wa Bahati ona geithike muno acio barugamirire aria aiki mokite kuhitukira njira ciakwa itiganite cia ukinyaniria umuthi nguceretie kaunti-ini ya Nairobi mwena wa Njiru ni withambaga kahuthira thabuni wa mutu thabuni wa muti no nduri wamenya hihi thabuni thondekagwo atia he muthuri witagwo Kang'ethe no thondekaga thabuni ucio guku mwena uyu wa Njiru nigetha akorwo agitutariria biashara ya guthondeka thabuni ikoragwo ihana atia aturia mambiriirie aria maragithie makirutite wira. Karibu sana bwana Kang'ethe thiini wa ceceni ya Inooro TV ugeithia andu witamburukie wega nigetha tukimenya hamwe nawe. Ritwa njitagwo Josephat Kang'ethe Mwangi na kambuni ino muri itagwo Green Drop Products Limited na iruta wira wa guthondeka mathabuni ma gwithamba ma kuhura nguo mathabuni ma mithemba yothe. Bwana Kang'ethe no nyende utaririe gathabari gaku koria wambiriirie kambuni ino no haria kiambiriria uria mukite mukurite nginya haria mukinyitie umuthi ni muratherema biashara ihana atia economy ya bururi ramutwarithia atia tuto cia muthemba ta ucio. Kambuni ino twanjiririe yo gatene hanini mwaka wa 202 ngo twamyanjie tugura Kariobagi twina my brother nda mukuru kungira tuciaranirwo etagwo Joseph Mwangi na tukiajia na wira twi partners
Twaumire hau mwaka wa 2003 tugithie kuria industry area ni undu wa kwanda nduka hanini kambuni yagikũrire Ngai nĩ atũteithĩtie bwana ng'ang'a nĩ tũkũrĩte kuma hau tũgĩthiĩ na mbere tũkĩgĩa na customers aingĩ tũkĩruta wĩra wa thabuni na twanjie na thabuni o ũmwe mũthemba ũmwe na rĩu twĩna mĩthemba mĩingĩ ũguo nĩ tũkũrĩte nĩ twaumire hau mwaka wa 2008 tũgĩthama tũgĩthiĩ handũ hangĩ harĩ hararie tondũ kambuni ona yagĩkũrĩte makĩria tũgĩthondeka mathabuni na tũkendia mũno Ngai nĩ atũteithĩtie kuma hau nĩ twendia COVID nĩ tuonire tũkwenda kwanda nduka hanini na tũkĩgũra kĩwanja gũkũ tũkĩria na Equity na magĩtwĩra tũgũrĩra mũgũnda ona gũtwakĩra nĩ megũtwakĩra ũguo nĩ twakĩgũrire mũgũnda na twagũra mũgũnda tũkĩamba kwaka ithuĩ enyewe twambire thikũ iki twambire kwĩyakĩra nĩgetha tondũ na kĩoneki kĩnene mũno ũguo twambire kwĩyakĩra tweyaka mwaka wa 2022 tũgĩthamĩra gũkũ rĩu nĩkuo tũrĩ nĩgetha twambe tũkĩrutange wĩra coke he Equity nĩtwaragia nao nĩgetha tũthiĩ kĩoneki kĩu kĩngĩ twĩnakĩo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wategweta mathabuni mũkoragwo mũgĩthondeka no nyende ũnjĩre nĩ mathabuni ma mũthemba ũrĩkũ thabuni ũhũthĩkaga ha tondũ nĩ nyonaga rĩmwe aka nĩ kũrĩ wa gũthambia indo nĩ kũrĩ wa gũthambia kĩrĩa kĩngĩ ũtũrĩre makoragwo mũgĩthondeka mathabuni ma mĩthemba ĩrĩkũ bwana ng'ang'a wĩra wa thabuni tũrutĩte na twĩna mathabuni makĩria wa mbere twĩna thabuni wa mbere twĩtaga usafi ũcio nĩguo witũ ũrĩa mũkũrũ biũ twanjĩrĩirie naguo wĩtagwo usafi no twĩtaga green drop usafi no usafi nĩrĩo rĩũĩkaine mũno thabuni nĩ mwega na kũhũra nguo na gwĩthamba no wendekete mũno nĩ ũndũ wa kũhũra nguo nĩ mwega biũ coka he rũngĩ twa introduce tũkĩwĩta faida tũrengaga tũcunjĩ twa 200 grams naguo nĩ mwega nĩ ũgwĩthamba naguo ũyũ nĩ perfumed nĩ ũgwĩthamba naguo nĩ ũkũhũra nguo naguo ũndũ ũtangĩka ndũthiaga kitchen nĩ ũndũ wa perfume wĩna perfume ũyũ nĩ ũkũhũra nguo gwĩthamba nĩ harĩ ũngĩ twĩtaga jikoni ũcio naguo no purposely kitchen ũcio nĩ wa kitchen ũthambagia thaburia ĩkang'ara biũ na nĩ twacoka twakĩintroduce ũngĩ wĩtagwo star na wothe wĩtaga green drop star naguo wa mũtu naguo nĩ wa kũhũra nguo thambia nyũmba na nĩ mwega mũno aingĩ aitũ matiũĩ thabuni rũthondekagwo na ona kĩrĩa kĩũthondekaga rĩu no nyende ũnjĩre hihi raw material mũhũthagĩra gũthondeka thabuni nĩ ĩrĩkũ na nĩ kũciumaga nĩ roka rĩ available kana cigĩragwo nja ya bũrũri gwathiaga andũ rĩu rĩ thabuni wa mĩtĩ njambĩnjario wa mĩtĩ material yendekaga mũno nĩ maguta na maguta maumaga he maguta ma kũrĩa rĩu ũngĩgũra maguta na nja ũkĩthondeke thabuni ndũgĩthondeka mbia koguo no mũhaka ũthondeke maguta ma kũrĩa kĩrĩa gĩatigara ũgathondeka thabuni nakĩo rĩu nĩ ũndũ tũtirĩ na factory ya maguta ithuĩ rĩ tũgĩthiĩ kũrĩa marathondeka arĩa matarĩ na wĩra wa thabuni magatwenderia twendagĩrio nĩ andũ metagwo nĩ aingĩ thĩinĩ wa thoko rĩu no nĩ tũgĩtukania challenge ya material tũhotaga gũtukania thabuni maguta mĩthemba mĩingĩ kwĩ ma ng'ombe tũgũraga ma ng'ombe kwĩ ma salad maruga chips marĩa magĩtigara macio nĩ twendagia handũ wa kũrecycle kũrĩa mathũkie irio rĩ macio nĩ tũgũraga na mĩthemba mĩingĩ avocado rĩma acid ĩmwe kwĩ avocado yona nĩ tũgũraga macadamia acid ĩmwe kwĩ macadamia nĩ tũgũraga kwa maguta nĩ tũhũthagĩra mĩthemba mĩingĩ na ikona thabuni witũ naguo nĩ ũrĩ ũngũrana ũyũ ũngĩ tondũ thondekete material tofauti material ũyũ wa mũtu nĩ mwega tondũ naguo material nĩ rokarĩ na ciumaga na nja no thiĩ nduka-inĩ ũgũcikora challenge nĩ gũmĩtukanĩria-inĩ rĩu tondũ macini ĩno twĩnayo haha rĩ nĩ ya gũtukania ĩtukanagia material icio ciothe different chemicals hena cumbĩ hena nĩ mĩthemba mĩingĩ bwana ng'ang'a ingĩhota nĩ list nene kuma hau of course nĩ ũkĩũĩ ũhoro wĩgiĩ biacara bwana Kangethe bata wayo mũno nĩ gũthondeka mbeca na mbeca ciumaga kũrĩa thĩinĩ wa thoko hihi thoko yanyu nĩ kwĩrĩ mũno mwathondeka thabuni nĩ kũ mũrathiĩ kwendia twanjia wĩra ũyũ thoko ĩrĩa nene twarĩ nayo yarĩ ya Mount Kenya no nĩ tuonire thoko ĩyo nĩ nini
oruga turakura tuhote kwendia thabuni tugathie nginya Kisumu ne tutwarite Kisumu ne tutwarite na guku Mandera Moyale na guku kia na mwena wa boda ya Tanzania ne tutwarite oguo ne tuthiurukite ona Mombasa niko tari turatwara no tugutwara tugutwara utiarutari thiini wa Kenya Naikia maitho ndrona haha wina nake wandikite ni ukunjira na igana tu unjire guthondeka thabuni ni guthomera mathomeire kana hihi niwe ukimabundithagia kana hagithiaga atia hau kwana ngawira uyu kwa thabuni twajire my brother ucio ni waruta wira wako wa thabuni athomete wira wa guthondeka machine kune utete wa thabuni different companies koguo ena ujuzi akijita tukinyitana ni hakwa ni athomithitie gacoka ngethomera ngamenya horo wa thabuni twandikire anake me haha wira na uria tumandikite ni kumaruta tumarutite aingi maumite makambuni mangi magoka no ona moka no mwa tumathomithie ithio twendaga kuringana process icio cia thabuni kwen tumathomithie na ni moyo wira uyu thaici twina andu 30 othe aradi nao tiganite riu urona ni anina nini hanini no kwindi moka twahingura iganda ciothe process na process gwitwa na process kuri ya gukiruga uhihinya na kuoha kuri process yothe iri irathi na mbere nyenda andu 30 nigetha process ni ikore yothi hamwe yothe thini cenjetie muno thiku turakiuga ni new world order uguo ni kuga ati riu teknology ni yukite kaingiha muno tene wakoraga mundu ni arakua mbeca akiuma haha agithii haria hangi maundu macio ni mathirite hihi kambuni yanyu ni muhimbiirie the new technology ya maundu megie kimbeca twajiji na Equity o karaihu o handu haraihu o tene biu na ni tuturanite nao itue tukianjiriria nao ri ni maturihagira misara twikuria industry area wira misara ngari mana tugurira matugurire nginya ngari arutia wira mundu enda roni handu tembere cia wira ati ndimuhe advance no kwandika nyandikaga marwa akatwara Equity kamusainira form iyo akaheo mbeca na Equity akarihaga o kahora ko itu tutaithanitie muno tiga guku turi matugurire utiga gutugurira ona mangi maingi ni matwikeire na mwena wa bia okonta biashara moka magatwira tugwika he manager ukaga gukwa gatwira tugwika tukubanga wira nitutaithanagia muno ginya management na tugakena he kaundu ndiraiguite ngithoma na ngika uthuthuria wakwa ngaigua ati riu ni kwambitie kurehwo thabuni kuma nja ya bururi inyi muri ta local manufacturers kana athondeki a thabuni aguku gwitu bururi-ini undu ucio hihi muraukua na njira muthemba uriku na ni ate mungiendekithia thirikari ikorwo ikimuteithia nigetha gukiagirithia biashara yanyu kurehe thabuni kuma na nja muthondeke turakuria bururi ucio ti bururi witu turakuria asa ni thoko turethera bururi uriku uria ukimenya ati o wega na ithin turathondeka thabuni ucio okorwo ni mathina maria megukuri thabuni witu ungithuka ni tucokagirio wauma na nja ugucokerio ona riu tumatirateithania riu ithin tuthena nginya na aria maraturehe muno materials aria maraturehe maguta kun turateithia andu aingi no uria woka urateithia uria urehire tu na bururi wao no ithin tukuntuithagia andu aingi uguo no njurie thirikari irore hau muno kindu kirathondekwo kina faida nene ukira kira kiroga mundu ranjira nguria atiriri thabuni ni uri low season ati hindi ndo githia muno na hindi ndo utakoragwo kiendia muno hihi ni kundu ndo muthemba tocio thabuni bwana ng'ang'ari uria uhuthagirwo ni kuhura nguo na gwithamba na gugithera guthaibe nyumba riu ona kwagia heho andu aingi mahutagia mai makora uguo mundu erihoraga uthio hanini agathie unda na huthira thabuni uguo riria agakuhuthira thabuni wako nduna huthika riria ahuthira nguo agakuhura amiga kando thabuni wako nduna huthika uguo heho ni rehage thina uguo riria kwina heho andu matihuthagira thabuni mafoidaga mai na wafoidi mai na wafoidi thabuni uguo riria ni ukikona ro seasons na riria kwakiera mundu athithina ayo nage mai-ini wahutia mai ukakihutia gathabuni wira wakwa gagithi na mbere right nigatho cia mwanya amono makiria bwana Kang'ethe watariria wega muno
twataũkĩrwo na twamenya thabuni gũthondekagwo. Asante sana mũkinyĩra hau mũkinyĩire nĩ ngatho mũno. Wĩrora rĩ ngwĩciria nĩ wakĩiguĩra na nĩ wakĩonera ũrĩa thabuni ũgĩthondekagwo, na he handũ kang'ethiangenia mũno hau arĩkia naho atĩ rĩrĩa kwĩna heho mũno andũ no kwĩrihũra merihũraga tũtindaga makĩhũthĩra thabuni. Nĩ ndamenya rĩu atĩ he hĩndĩ ũngĩthiĩ nduka ũkore stock ya thabuni nĩ nyingĩ, na he hĩndĩ ũngĩthiĩ nduka ũkore thitoko nĩ ĩrathiĩ ĩkĩnyihanyihĩte itanathiĩ mburĩki. Hihi nĩ ũĩ atĩ bũrũri wa China thĩ yothe handũ ya rũma nĩguo andũ akuo mahũthagĩra thabuni na gĩkĩro kĩrĩa kĩnene mũno, makoragwo marĩ andũ bilioni 1.4 kũrĩa bũrũri-inĩ wa China. Ndũroĩ rĩu nĩ wamenya, rĩu no tũmaĩ ngũnyua ndĩracoka oro rĩu tũgathiĩ haraya. Nĩ ngatho. Nĩ ngũgũteithia wenda tũhingũre thitango ĩngĩ ĩgiĩ Tataramona, ithuĩ noguo tũgwĩka. Purita rĩu ũhoro ũcio ndũgũkorwo ũkĩhanĩka, nĩ warega gũkoma gĩtanda-inĩ ũkauga ũkome gĩtĩ-inĩ, nĩkĩ kĩũru? Mahira niĩ nĩ ndĩrakwĩrĩte atĩ Purita nĩ mũirĩtu mũũgĩ mũno, no menye angĩkorwo agĩkũĩra ũndũ egũtigĩrĩra ũndũ ũcio nĩ aũthuthuria. The Great Oasis Gardens kuria Nanyuki na ng'ũndũ ĩno ĩrĩ ndagĩka 12 tu kuma Sidamo. Ũngĩenda half an acre, ũngĩenda 5 acres, twĩte o thaa ici 0790 300. Good. Karibu sana thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri. Nĩ ndona ndũmĩrĩri cianyu nyingĩ mũno kũrĩa kwa SMS yakwa, ona ningĩ kũrĩa kwa Facebook yakwa ya Ng'ash Njoroge na ya Inooro TV, ciothe nĩ ndaciona na kũgeithia andũ a mwanya mũno mũthĩ. By the way, mũthĩ ndĩrageithia magavana, kwambĩtie na gavana 047, gavana His Excellency Sakaja ageithĩke mũno, gavana wa kũrĩa kaunti ya Naikuru Madam Susan Kihika onake ageithĩke mũno. Asante sana. Ndina muthuri tutite muno ndagĩtarĩ Stephen Gacie gwĩ thĩna ũkoretwo bũrũri-inĩ ũyũ wa wagi wa mĩeke ya mawĩra, nawe ndĩ nake nĩgetha akorwo agĩtũteithia gũtaũkĩrwo nĩ atĩa tũngĩka ta bũrũri gũtigĩrĩra atĩ nĩ twateithia anake aitũ na airĩtu aitũ gũkorwo makĩona mĩeke ya mawĩra. Karibu sana ndagĩtarĩ Stephen Gacie, ndũkĩrĩ mũgeni thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV na mũno makĩria thĩinĩ wa programu ĩno. Nĩndakorwo ndagweta thĩinĩ wa mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ aitũ ethĩ, na ndũmĩrĩri kana ndari cia rũhonge kana rũhonge rwa ndari riboti cikoiga atĩ gũkinyaria mwaka wa 2021 kwarĩ andũ makĩria ma milioni 2.8 matarĩ na wĩra. Ciroka ciramba ta mwaka-inĩ wa 2022 last year, rĩu nĩ 2.9 arĩa matarĩ na mĩeke ya mawĩra. Ndagĩtarĩ, hihi thĩna ũyũ tũngĩhota gũkorwo tũkĩhũrana naguo na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ nĩgetha anake na airĩtu aitũ makorwo makĩona mĩeke ya mawĩra? Nĩ tugaga kaingĩ the time bomb ĩrĩa ĩ mabũrũri Kenya witũ nĩ ĩrĩa tugaga the ballooning number of unemployment, kana mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno kana gĩkundi kĩnene mũno kĩa mbeũ njĩthĩ kĩrĩa gĩtarĩ mawĩra. Na nĩ tugaga o mwaka nĩ gũkorwo makĩria andũ mbeũ njĩthĩ makĩria ya 500,000 both skilled and unskilled arĩa maigagĩra the labor market kana gwetha mawĩra. Koguo nĩ ũndũ ũbataire kũnyitwo na ũritũ mũno, tondũ nĩ kuga atĩ o ũrĩa tũrathiĩ noguo andũ maraingĩha a gwetha mawĩra, nayo mĩeke ya mawĩra nĩ mĩnini. No rĩo ũrĩa tũngĩka, one, hingo ciothe tugaga sector ĩrĩa employaga andũ arĩa aingĩ mũno bũrũri wa Kenya nĩ agriculture. Kũu kĩndũ kĩa mbere nĩ gũtua, no mwaka tũtue agriculture attractive, nĩgetha mbeũ njĩthĩ mone bata wa gũthiĩ harĩ sector ya agriculture, na ũndũ ũmwe wa kũmake attractive nĩ gũ-create thoko, nĩgetha indo iria marĩma igakorwo na market na igakorwo na returns. Sector ĩrĩa ĩngĩ nayo ikoragwo yandĩkĩte, kana ĩrĩa yandĩkaga andũ arĩa aingĩ tugaga almost 80%
nĩ the small micro and medium enterprises. Koguo nayo thirikari no mwaka tũgĩe na tabarĩra nyandandũku ũrĩa tũgũthondeka conducive business environment nĩgetha tũgĩe na ũciarithia wa biacara nyingĩ igũtuĩka successful nĩgetha cikĩandĩke mbeũ njĩthĩ. Gũkĩrĩ na short term rĩrĩa tũrakiuga thirikari nĩ kuga nĩ rauga nĩ ĩra target waki-inĩ wa manyũmba nĩ kũhe both skilled na unskilled mawĩra. However, the long term thirikari no mũhaka ĩkĩgĩe na tũmĩtaga the Marshall Plan. Marshall Plan nĩ mũbango predictable kana mũbango mũnene ũrĩa ũbataire kũbangwo nĩgetha tuge tũgũciarithia mawĩra atĩa both the private sector, biacara na sector iria ingĩ ciothe ikoragwo na opportunity ya gũciarithia mawĩra. Na ũrĩa thirikari ĩngĩka ũndũ wa mbere nĩ ũguo tũgau mbere no mwaka tũgĩe na conducive business environment na predictable political environment nĩgetha onjorithia kuma na nja na arĩa me gũkũ magĩe na trust atĩ maigithia mbeca ciao kana maigithia kambuni-inĩ ciao nĩ makahota kũ predict rũciũ gũkahana atĩa. Koguo no mwaka tũgĩe na Marshall Plan na hihi maybe going to the future hihi tũgĩe kinya na ministry kana department wholly ĩtareciria ũndũ ũngĩ tiga ũhoro wa gwethera maweke ma mawĩra mbeũ njĩthĩ. Ndagĩtarĩ no wakĩgweta ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi na iganda na iria ingĩ ũrĩa thirikari ingĩgĩteithia andũ aitũ. He rĩendekithia rĩrehetwo kũrĩa mbunge-inĩ nĩ mheshimiwa Meja Dong kana Benjamin Gathiru mũmbunge wa kũrĩa Baka Central akoiga atĩ hihi thirikari ingĩnyihanyihia mĩaka ya andũ gũthiĩ retire kuma 60 nginya gũka 55 atĩ ũndũ ũcio no ũteithĩrĩrie kuongerera kana kwandandũra mĩeke ya mawĩra. Ta mũndũ ũthomete maũndũ megiĩ economy na mũndũ teithagia andũ gũtaũkĩrwo makĩria, one nĩ ũreciria kana no rĩteithie, and two anake arĩa mararĩkia mathukuru makĩetha mĩeke ya mawĩra versus andũ arĩa marathiĩ retire o mwaka hihi na mbere nĩ ratwarana na ndagĩtarĩ. Na mbere njoketi ũguo nĩ njuge no mwaka abunge magĩciria ũhoro wa bill ĩyo manse the question nĩkĩĩ gĩatũmĩte thirikari in its considered opinion move kuma mĩaka 55 mĩaka 60. Kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo thirikari ndĩarĩ na mbeca cia kũigana ingĩahotire kũrĩha andũ arĩa makũretire on their pension schemes. No gĩkorwo thirikari rĩu ĩna mbeca ĩngĩhota kũrĩha andũ the pension then billion timely. Wa kerĩ gĩtũmi gĩatũmĩte nĩ tondũ thirikari nĩ yonire kwĩna skills gap. Andũ arĩa marĩ mĩaka 55 aingĩ nĩ marĩ na skill very critical harĩ service provision harĩ department cia thirikari. Koguo ĩkĩona no mwaka hakorwo hena time ya kũ bridge that knowledge gap kana that pool of expertise nĩgetha ĩteithie kũheana service. Angĩkorwo thirikari nĩ ĩhotete kũ build capacity na tũgakorwo skill gap ĩyo nĩ yathirire then billion timely. Wa gatatũ nĩ ũkũrĩtie ũngĩrora na nĩtũkugĩte o mwaka tũkoragwo na anake na airĩtu ona tũngĩtake arĩa makĩrĩ skilled kuma ma universities twari ũhoro wa 200 na arĩa matarĩ skilled nĩ andũ acio arĩa makĩrĩkagĩria form 4 arĩa makĩrĩ colleges kinya arĩa marĩkĩtie ma graduate class 8. Andũ acio othe nĩ makĩria 300 o mwaka. Civil service ĩrĩ andũ 300. Koguo ona ũngĩmabuta othe then mĩaka hatirĩ andũ arĩa mararita na arĩa maraingĩra mawĩra-inĩ hatirĩ na balance. Koguo ũrĩa MP mabataire gwĩka na no mwaka meke nĩ gũtuĩka strategic kana kũgĩa mĩbango mĩandandũku na policies iria ingĩteithia thirikari ĩgĩe na policy na kũgĩa na environment njega ya wonjoria na investment. Thirikari
niwe kiandikite andu aria ingi ari civil service no ni hindi yo for now gutire meke ya mawira hari thirikari koguo ona andu mangirita ya kuma miaka macoki kuma 55 to 60 to 55 hatire na balance tukirikia tondu wanjara njira mathaa ni mathirire ndagitari tuinuke hena horo wigie kigena kia hasula ni njio wari kuo na kitu ni makoretwo makioya hena horo wigie TVET na no ikarago kimeranga kaingi mathi magathomere nyamu icio na hena undu ungi muno waragio horo wagu horo wigie digital economy no riu hena kihika kihoda gitari ugakora anakeitu meda kwambiriria kaundu either ni kuhitukira hustler fund kuma au ma college TVET na kuria koje kana thini wa digital economy ugakora hena kihigisha kiretwo cost of production maundu megie thitima gwetha miguri na kiria kingi ni atia thirikari ingiingirira itaithiririe nigetha inyihanyihie murigo ucio na bureaucracy nigetha anakeitu wona mambiriria wira magathive na magathi magacirite ni tugaga hustler fund ne akire wega tondu ne address the issue of financial inclusivity ati beo jithite ingi mangiahotire guthie begi kana sako ukomba mbeca tondu matikire na collateral kana security koguo uguo ni undu mwe hustler fund ya address na ne akire wega despite whatever the amount ya cost ya amount ya mbeca iria andu maheagwo however ne hari ira twita the complementary environment na complementary environment woya mbeca ni kuri licenses na maundu mangi marihagwo ugakora kinya license ire urariha county kana thirikari nene ona ne nyingi the cost ni nyingi gukira kinya the capital ire urenda guthie kuigithia wakeri hari the environment ne the cost of production na rimo tuga cost of production tumetaga maita matatu one ne thitima tondu thitima niyo giciarithagia the production however ni gukire the question ya mugunda kana space ugakora by the time investor augete ni akwambiriria na ni arenda mugunda ni undu wa bureaucracy na red tape no ni ine mwaka mugima na the cost ya mugunda wegi ni the licensing ira tukiugaga the ease of doing business ati umuthi bona Njoroge ugera kwambiriria biashara limono ni kinya meri 3 kurigana na biashara ira urenda kwambiriria na hii na licenses nyingi na requirement nyingi iria mbeu njithi matangihota gukome nacio. Number 3 or number 4 is the digital economy kuria fururi na kuria mbeu njithi marorete na gugakorwo internet twinayo but ugirora the cost of the internet ndiratwarana na kabiashara kau kanini ungikiambiri koguo no mwaka tu address I want to go guthie hari digital economy turore nayo the ecosystem ya digital economy ni kirenda tiga tu ukorwo hi na thimu ukorwo na ugiucio koguo thirikari ya ndandure tondu kuu ni kuo twerekeire na tramita the 4th and the 5th industrial revolution. Good. Thegio muno ndagitari watariria wega na guciria thirikari kumoro cia county iguthie kinya thirikari nene cina itemi nene muno tweherie maundu macio maingi ma bureaucracy nigetha anakite makiona mawira na kau wake gweta gakuria bunge-ini abunge ni moke na kaundu kangi kegega ti horo wa kuga ati aya makirita nigetha ngimone mawira na ngwicira kau ni kega muno. Asante sana daktari, tucokia ngatho miroreri ngwicira no akeiguira uria ndagitari agituthomithia na kumoro haria twambiriirie ni horo wigie andu kuruta mawira na moko mao ni tuonire kuria wira wa guthondeka thabuni no akigora gitare nake ni akiuga no kira kina bata muno ni kunyihia bureaucracy nigetha mundu ambia kawira akahota go drive. Asante sana aikiria kuria mukuru-ini kwa ndagitari o ringi no nyimu kwa mukira ngeithi na umuthe nyuma na my cameraman tagwo Chiri araje ande magaithie muno ande mwire kongoi riu ndikie ugo ni kuga tene gwitwira ndajikima na my producer wa Jawaguku na my driver wetagwo Abdi. Asante sana gugutigana uria wendia na uguru wa shares uhana tucamania kiumia giukite biegwethere ageni angi tuthi na mbere na guthukuma ngwiraga ndi mwonjere na mbere ng'ang'a wa Njoroge ndi tuthi na mbere na gwetha indo. Ni ngatho.